gotire gai onge tawe gotire gai onge tawe gotire we hinyata waku gotire onge tawe gotire gai onge tawe gotire gai onge tawe newagereire mwathani newagereire mwathani newagereire mwathani Gumonogoshi neshaku Abararia mwathani omwere gumonogoshi neshaku gumonogoshi gotire tawe mwathani gotire tawe mwathani gotire tawe newagereire gotire tawe mwathani gotire tawe mwathani wekaga maondo manene wekaga maondo matugi wekaga maondo matheru okagegania nokamakania wekaga maondo manene wekaga maondo matugi wekaga maondo matheru wekaga maondo manene wekaga maondo matugi wekaga maondo matheru okagegania nokamakania. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo ambao Mungu umetupatia. Asante Mungu kwa sababu ya uaminifu wako Mungu. Asante kwa sababu ya kila mmoja wetu Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya the success ya Kiswahili na English service, na hata kwa hii service Mungu tungetaka kuona presence yako Mungu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wako achidikoni wetu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya leaders. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya PCC members. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya wale wageni wetu wamekuja because of cultural Sunday. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja wetu. Mungu tubariki, Mungu tusaidie. And in the midst of a heart of worship and praises na intercession na kubarikiwa, utusaidie Mungu, tusisahau the precautions zile zinahitajika. Mungu utusaidie na take control of everything for the glory and honor of your name. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless you so much. Tumewakaribisha kwa service hii na tutakaa chini and then alafu tuingie kwa section ya Holy Communion. Section ya Holy Communion ito ikoro retoria kunyiramuru uthamaki wakoke uria ndetewe niweka gukothe otauria weka guko ikoro tohe umathesio jako tuigana na utare mihema ito otauria ithwe twagira mutakare tatuka tutware magerinye na kuhonokia otohonokie urune. Ngai mwene hinya wothe we ngoro ciando ni hingore korewe na mumeria mau mothe ne mamenyitunewe
na ndingie kotire maundu mahitho utoetheria meshiria mangoro shito nyondo wako wekera roho mathuri thini wacio nigetha tukwenda gekona na tugocagire itwa ria kuria mareho ota uria twagirwo ni gwika nyondo wa Jesu Kristo mwathani witu ni tuguthomerwo mathani na njira nguhi. Mwathani agocwo nĩ tũgũthoma mathani na njĩra nguhĩ. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ota ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke mathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Tukatumeka hivyo tutasomea the prayer of the day. Ihoya rĩa Mwathani. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona mabuku-inĩ maitũ ma thara karatathi namba 58. Nĩ mũthenya wa kiumia wa 14 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe na ũtũraga hingo ciothe, ũtuongerere ũhoro ũrĩa wa gũkwĩhoka na ũrĩa wa kwĩrĩgĩrĩra maũndũ maku ona wa kwendana, na ningĩ ũtũme twende maũndũ marĩa ũtwathĩte nĩgetha tuone marĩa ũtwĩrĩire nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ithuothe nigetha turore mũtharaba tunyitane kwa ihoya kwa wĩkio wa nikia. Ithuothe nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe mwene hinya wothe mwambungu igũrũ na thĩ. Tumagai ũtheri wanyu ũtherera andũ othe nĩguo mone mawĩra manyu mothe mega nao magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Asante. Tukae chini. I'm so excited. Mungu awabariki sana kwa sababu wakati tulisema kwamba tutapanga hii service, mumekuja in very good numbers, so tunashukuru Mungu kabisa. But kama mnaweza kuwa mmesikiza vile nilikuwa ninaomba nikiomba Mungu anisaidie ni kwamba tusiforget the social distancing, the kusanitize mikono, to make sure kwamba tunakuwa na that space ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Now the other tricky situation that I'm in ni kwamba Sunday school wako na presentation like never before tangu makanisa na tangu issue ya corona itangazwe. So wakati mwalimu wa Sunday school aliniambia kwamba wako na presentation, nikachanganyikiwa because one, ninajua kwamba wanakuaga wengi na wakikuja hapa mbele kutakuwa na brushing of shoulders and what. So I don't know how we are going to control that, lakini wataingia
and then alafu nitajua vile tutajaribu kusaidiana na wazee wa kanisa na lay leaders kwa sababu ndio nisiwa discourage watoto. Kwa hivyo Sunday school waweze kuingia, and then alafu tuweze kubarikiwa. Na nimewakaribisha once again, karibuni kabisa. Bado kuna some spaces huko juu, and then alafu still bado tuko na some spaces ambazo hazijajaja. And then once kanisa ikija, then tutaweka viti hapo nje. Attend. Na Sunday school wakijiandaa, maybe tunaita choir wa make a presentation, and then alafu Sunday school waingie. Choir please.
Aya, Sunday school. Na mu make sure kwamba mko na mask, watu usisahau kutoa mask. Hiyo pia tumesurvive. Asante sana, tumpigie Bwana makofi. Thank you Children's Department kwa ile kazi nzuri ambayo mnafanya. Tutaamka sisi wote alafu nitaita praise and worship wakoje watupatie presentations.
ya praises and worship. Maybe wata introduce kwanza, mnaona new faces. Watawaambia wametoka wapi. Ndio wakati mnabarikiwa mujue kwamba mmebarikiwa na kina nani. Thanks. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tutikirugame ithuothe ni undu wa Mwathani, ndikumwira mugeithanie tondu ni murakimenya kwina corona. No ukiwave mundu uria wi hakuhi nawe, mwira you look very smart. Very smart. Mwira uhana wega. Uhana wega. No ndungirite. Hamaretwa ni getwa Mobi na oyo yetago Alex Katiku na oyo yetago Lois na ithuĩ tũtungataga gĩkundi gĩtagwo A Moment with Christ. Tokorwo nĩ mũrĩ mwakĩigua tũkoragwo tũgĩtungata Ngai kũu, na ũmũthĩ nĩ tũkire kũmũcerera na nĩgetha tũ fellowship hamwe na inyuĩ. Nĩ mwatũkaribisha. Are we ready to praise the Lord? Yeah. Okorwo wĩ ready, oya moko maku na igũrũ hũrĩre Ngai rohe. Oh, yes. Hallelujah. Amen. Amen. Na nĩtũgũ praise na Ngai nĩ agũtũrathima. Amen. Amen. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai wa matu-inĩ ambararia Mwathani ũguo. Nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai wa matu-inĩ nĩ twakwambararia, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Oya moko maku wambararia Jehova, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Pigia Yesu makofi. Shangwe na vigelegele kwao. Toka gokwera nĩ wega, toka gokwera nĩ wagereire. Toka gokwera nĩ wega, toka gokwera nĩ wagereire. Toka gokwera we mwega, toka gokwera nĩ wagereire. Toka gokwera nĩ wega, toka gokwera nĩ wagereire. Toka gokwera nĩ wega, toka gokwera nĩ wagereire. Toka gokwera nĩ wega, toka gokwera nĩ wagereire. Tucheze Bwana hivi. Kila mtu twende. Adhuri magatiga, maũndũ manene magatiga mothe. Maroge. Adhuri magatiga, maũndũ manene magatiga mothe. Marogere Jesu, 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 marogere Jesu. Tumia magatiga, maũndũ manene magatiga mothe. Marogere Jesu, tumia magatiga, maũndũ manene magatiga mothe. Marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu. Mugene monene, Maroge monene, mugene monene, mugene monene. mugene ahotaga, Mugene hotawa, mugene hotawa, mugene hotawa. mairetu magatiga, Maũndũ manene magatiga mothe.
marogera Jesu Mauto manene magatiga mode marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu ogene monene ogene monene ogene monene ogene hotaga ogene hotaga ogene hotaga ogene hotaga honera kairo zunguka kidogo Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Tidero twena morata. Utahana tariagi. Naka Jesu nero ritwariake. No emoto oe. Tidero twena morata. Utahana tariagi. Jesu nero ritwariake. No emoto oe. Wevu modo. Wene mwenete. Wakana yoro gose wevu shake wene mwenete wakana yoro gose Jesu hito teraganeke kumwane yakayema netone kanere nake tonone wo eda wevu modo omene mwenete wakana yoro gose Jesu wevu shake omene mwenete wakana yoro gose Jesu wevu modo omene mwenete wakana yoro gose Jesu Tigagai are mwena wito ero shoke tigagai are mwena wito Doshia goroshito neigia tuhotire Oya moko maku shokeria gai gatho roshine rwa mothe Twakobararia Jehova Tiga niwe onare mwena wito Jehova Tiga niwe onatumenyereire mwathani Natogera hotekire None gatho turagushokeria muthenya wa mothe Nĩũndũ wa guoko gwaku kũrĩa kwĩ hinya nĩũihũirwo nĩ tha mwathani We thank you Lord We thank you Jesus We thank you Jesus Tiga wale mwana kokendo Doshia Yes Lord Tiga wacharageria Kanjera atiri Ote mole Mekikaga Negua Iwonyone wega Reugo Degereire Egeda Gomenye Nenyonetio Yaweka Garatsaku Omahi Dorageria Idoma Kumenye Sharo Shao Shode Shani Tugaigo Igoronia Maodo Modewe Wikai Wekarama Yegandia Uyurite Hinya Nane Kyokoro Yako Ihuire Yekeno
Mwathani we no we njothereirie ndakonengera ngoro ĩno Ngai ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire kanitha rekei tũine hamwe tũmwĩre wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njoe witho wakwa mũrũmu nowe nĩ njotereirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe nĩ njetereire gatũrũme kaga Hallelujah. Jesus, we cannot we just know we cannot get when we die we when we mwehaka wito todo ni we mwega oh don't know mwere oh katoikarage era mwathani oka toikarage na oka toikarage nawe mwathani tondu nawe mwega tomwira rita ria mwisho Jesu we murata wako mwira Jesu Jesu we murata ambararia mugambo wako mwire Jesu we murata wako otohorerete oguo mwire o katoikarage na otohorerete oguo okatoikarage nawe o katoikarage nawe yes Lord o katoikarage nawe todo nawe mwega Ei muthamaki wa thayo Ngai wa Israeli nĩtũragwĩta gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai wĩikaranie na ithuĩ mwathani mwega
nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũgomania nyũmba-inĩ ĩno yaku iyũirwo nĩ ũtugi na iyũirwo nĩ wega Ngai tũhothete mĩtũrĩre itũ moko-inĩ maku nĩ tũragũkaĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kwamũkĩra magongona marĩa tũkũreheire ma ngoro citũ na kũrĩ Mwathani mwega tũgetĩkia atĩ Ngai witũ kũrĩa tũnyihanyihĩirwo Ngai nĩ ũgũtuĩka wa gũtũihũrĩrĩria Ngai nyũmba yaku nĩ kĩgongona kĩ muoyo Ithe witũ wa matu-inĩ na tũkĩte gũkũ nĩgetha tũtahe kĩrĩa gĩothe Mwathani tũrenda na Jehova Ngai o ta ũrĩa tũraga tene na tene rĩ tũragũkaĩra nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũigua Mwathani kũngĩkinya nĩ kũrĩ na ndungata yaku ĩtaraigua wega gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani mwega harũrũkia roho waku mũtheru na nĩgetha mahutie na nĩgetha matuĩke a kwamũkĩra kũhona Ngai kũngĩkinya nĩ kũrĩ na andũ makoretwo makuonetie mĩrigo mĩritũ Mwathani mwega nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na mahinda maritũ Ithe witũ wa Isiraeli nĩ tũĩ wega tũrĩ handũ harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ Mwathani atĩ tũkiuma kuo tũtikuma ũrĩa tũtonyire tũkiuma kuo Ngai tũtikuma ũrĩa tũingĩrire mathĩna tuma namo magĩtũhuhĩrĩra mĩheho Ngai rĩ nĩ tũkũmatiga gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai nĩ tũretia Mwathani hinya waku mwega rathima mĩtũrĩre itũ Mwathani ũmĩanjĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ mwerũ rathima bamĩrĩ citũ ũngĩ twaigana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku atĩ kuma rĩrĩa gwatangathirwo nĩ kũrĩ na mũrimũ mũru wa COVID Mwathani Ngai witũ nyũmba ĩno yaku ndĩrĩ yahingwo Jehova Ngai ndungata yaku ndĩrĩ yatĩra kĩgongona-inĩ ona ndarĩ hĩndĩ ĩrĩa kinya koiga atĩ nĩ tũkũinũka twage gũgũtungata ĩndĩ Mwathani tũkoretwo gũkũ nĩ tondũ nĩ tũĩ hinya wothe umaga kũrĩ we Ngai hinya ũcio nĩguo tũraria gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani arĩa moretwo nĩguo tũramahoera Mwathani ũmacokeria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhatanĩra Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe tweneana na kũrĩ we Ngai witũ nĩ tondũ we Ngai mwĩhokeku Mwathani mwega cũthĩrĩria bũrũri witũ wa Kenya Ngai mwega ũrore na ritho rĩaku rĩetha Ngai makĩria mũno rĩrĩa andũ magĩtie ũmenyo andũ makonekana marĩ athomu makĩria no makaga ũgĩ wa maikarĩre na wa mũtũrĩre tũrakũhoya Mwathani ũtũrehere thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ tũrakũhoya Mwathani ũhorie temperature ĩrĩa kuo political Mwathani ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria rehe haro nĩ tũraregana na maũndũ macio mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩ ũndũ ũcio Ngai twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani twetia roho waku mũtheru atũtongorie service ĩno ĩrwagĩrĩra Ngai mahunjia Mwathani marotuĩka ma gũtuga ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ ĩcenjie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo declare atĩ tũtikuma gũkũ twĩna mathĩna arĩa magĩte hope matikuma gũkũ ũguo marĩ Mwathani Ngai witũ nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ mĩtũrĩre-inĩ ya ndungata ciaku gĩũke Ngai ũtũcerere ũtwĩke wega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ amen. Wow, tumebarikiwa sana, tumpige Bwana makofi because of that. Thank you so much Mombi. Thank you Alex. Thank you so much my sister with the saxophone. So tunabarikiwa na wacheni tupewe notices. Citizen choir na arũme no tũratangatha kana mũtungata-inĩ arenda kũmũhinyĩrĩria
kwĩna mass weddings on 6th December. Ũguo ngĩkorwo no wende nĩ ũrorio ũmuone na nĩgetha agũtare ũrĩa ũgwĩka hau hangĩ. Senior citizens nĩ magathoma gũkũ mũthenya wa Wednesday kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Teen service nĩ ĩgũkorwo kuo mũthenya wa Wednesday kwambĩrĩria thaa 8. Teen service ĩyo nĩ service ndĩreciria nĩ njerũ tũtirĩ twakorwo nayo rĩngĩ, koguo nĩ ĩgakorwo kuo mũthenya wa Wednesday kwambĩrĩria thaa 8. Arĩa othe mena teens no makinyĩrie ũhoro ũcio. Nayo Sunday school children kana ciana cia Sunday school nĩ igoka kanitha-inĩ mũthenya wa Thursday mweri 17 mweri ũyũ tũrĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Nayo One Hour with God ĩrĩ o kuo every Tuesday, no mathaa nĩ macenjia nĩ kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2, na mũtungatĩri nĩ egũtĩtĩrithia hau hangĩ. Hena imenyithia cia ikuũ kũrĩ kanitha wa ACK St John's Mwĩmuto, nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũtungatĩri Reverend Joseph Karanja Deru, retired Anglican priest wa Banana Jiko Laini hakuhĩ na kanitha wa St Andrews Kĩng'othua. Nĩ ithe wa Reverend Solomon Karanja, vicar wa St Andrews wa Ngunyo na angĩ aingĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ aramithi mweri 17 mweri ũyũ tũrĩ mwaka ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ wa St Andrews Kĩng'othua kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Nazareth Hospital mortuary thaa 2, na family na arata nĩ maracemania kwao mũciĩ Banana kabara ka Jiko Laini kũharĩria mathiko. Handũ-inĩ ha family nĩ Reverend Solomon Karanja. Ithuĩ family ya mũtigairĩ Canon James Njenga Ruben nĩ retired, nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa baba witũ Reverend Canon James Njenga Ruben. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere witũ mũciĩ Gĩkũni hakuhĩ na ACK Kĩrangarĩ o mũthenya thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Ngai witũ amũrathime mũkĩharĩrĩria kũnyitanĩra na ithuĩ. Handũ-inĩ ha family nĩ Venerable Paul Ngigĩ Karanja retired. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. God bless you na mũgĩe na mũthenya mwega. Nimeshika off card, nilikuwa najaribu kusignal Alex and then alafu Grace akamaliza, so praise God for that. Nitamuita Vice akuje atonyitogeni, and then after that tutaingia kwa ya third session ya Vikas Day na kwa zile matoleo ambayo tunafanyaga, alafu ili ndipo Mungu aweze kutubariki. Omothe tuwe very honored because tuko na Archdeacon wetu Archdeacon Venerable Kamau, karibu kabisa. This is one of the parishes in your archdeaconry. So karibu Vice, and then alafu Alex ukaribia nikuambie kitu. Murega Cristiano, murega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Archdeacon witũ Richard Maina nĩ twakũnyita ũgeni nĩ gũka gũtũhe kiugo, na niĩ hakwa nĩ ndamũnyita ũgeni inyuothe muonekire, inyuothe mũkire, na rekei ndĩmwĩre niĩ ndĩraigua ngainaina nĩ gũkena tondũ ndimwĩrĩgĩte, na no ndĩra-imagine rĩrĩa tũrĩgĩa nginya na hema nja ũrĩa tũrĩkorwo tũkĩrũhia. Ngenete mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũthiĩte na nĩ mũthiĩte na mbere wega mũkĩnyitagĩrĩra kanitha na njĩra nene kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩokire, na nĩ wega tũcokerie Ngai ngatho twĩ hamwe nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgitĩrĩte, na no arathi na mbere na gũtũmenyerera, na nĩgetha rĩrĩa ũhoro ũyũ ũrĩthira nĩ tũrĩririkana mwaka ũyũ wa 2020 ũrĩa Ngai atwĩkĩire. Thiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra. Mũtungatĩri Tino
ena energy iguru muno tondu mukuririkana kuma riria kanitha cierirwo ihingwo mutungatiri witu tikuga ni defiant no mutungatiri witu energy levels ciake cia iguru muno tondu ni very flexible acenjirie akiuga riu tugucoka gukoragwo twi live akoretwo akihunjia twi micii no tukoragwo tukirumirira na akiuga ona twacokereria ni undu wa ageni aitu aria makoragwo kuraihu no tuguthi na mbere na live streaming na niria muthiete na mbere na gusupport ni mutuhete mbia cianyu through M-Pesa na aria mokaga kanitha-ini no mokaga makaruta na ndimwe encourage muthie na mbere na gwika uguo na arafu muthenya wa muthi ngwiciria ni mwa notice ciana cia Sunday school ikuo muno. In fact ni njui ni kuri na parishes ira struggle as we talk gukorwo matire na ciana cirathie Sunday school no ithue Ngai ni atuonekanire ciana citu i full house na inyue mukama encourage na mukama menyerera na mukama gitira na mukama hoera Ngai muno muthie na mbere na gwika uguo na nie kiria kiangenia muno ni kumuona muthie na mbere guka kanitha Sundays na departments iria cioka Wednesdays muthie na mbere na kumanyitirira. Asanteni sana, mureke turathimwo twi hamwe. So the new normal imetuletea weird things like unashinda ukimove unafanya tu vitu, lakini Mungu atatusaidia because vile archdeacon wetu alituhubiria in the English service ya kwamba whatever we are going through Mungu atatupatia ushindi na hatutaishi na mask, hatutaishi na social distancing. Itafika wakati ambapo hatutaisikia mambo ya COVID. Tuko pamoja? So it's just a little patient, tuwe patient kidogo na najua kwamba Mungu atatubariki. So the Vicar's Day for the first time in the new normal. So vile tutapewa tu presentation tukua tumekaa chini and then all the PCC members ndio tutatangulia. Basket itawekwa hapa and then alafu to contribute and then after that tutaenda kwa cell group vile tunafanyaga, tutoe contributions zetu. Ingetusaidia sana kama archdeacon ange receive the gifts na kutusalimia, but because of the new normal mtamwambia tu vile mwambia alikuwa anatuambia kwamba tuna wave tu hivi kidogo alafu ile ndipo saa tuweze kubarikiwa. So things are very different. Wala ambao hawajajua things are very different na najua kwamba Mungu atatusaidia ili ndipo saa tuweze kumaintain that. So tukiingia kwa that session hivyo ndio tutafanya. Nikiendelea kuongea, PCC members mngekuwa mume line up with a space of 1.5. Alafu basket ingewekwa hapa. My team Joshua amepotea. PCC members. PCC members, asante mwalimu. Kila mtu atoe contribution yake vile tunajuaga. PCC members. PCC members, thanks. After PCC members ni overseas. The vicar's wife, thanks. Thank you so much, PCC Chair Lady Mothers Union. All of you tuwapigia makofi PCC members, asante. After that ni overseas wengi wanakuaga kwa PCC na wale wakaga kwa PCC wakuje wakawapi overseas. Mwalimu wako ni overseas. Asante mwalimu wa kwaya, Mungu akubariki sana. Nami pia nimetoa ya overseas. Ketuamba, karibuni. Ketuamba, tukipewa soft song. Leo sijasikia saxophone ikilia kwa hii kanisa. Ketuamba.
Mnaona vile ninawa treat, hata kama kuna COVID ninawapatia VIP treatment. Ndio neketha momenye mwe very special. Thank you so much. Morika na social distancing. Asante, karibu sana. Thank you so much. Karibu. Social distancing, mkikuja, mkiwa smart, social distancing. Social distancing, usiguze mtu, unamwambia tu hai kwa umbali. Gitwamba. Tukimaliza Gitwamba, Njathaine. Tukimaliza Gitwamba, Njathaine. Thank you, ma'am. God bless you so much. Njathaine. Pole tu, hakuna haraka, tukiendelea tu nini. Unaondokea mtu na make sure kwamba maintain distance. Alafu tunabarikiwa. Njathaine. Kahora. Mutike haraka because ku maintain distance hutaweza ku maintain. Karibuni. Thanks. Thank you. Karibuni. Asante. Njathaine mkuja. Pole tu, ukiona mtu na maintain distance. God bless you so much. Asante. Njathaine, tukuja Kathangari. The home of our lay leaders, the senior lay leaders. Matongoretone Kai wa Mudha. Karibuni. Mama Shiko, Ken. Kathangari. God bless you. Asante. Ama wako kwa PCC. Asante. Thanks. Asante Kathangari. Ma'am, thank you so much. Mubarikiwa. God bless. Asante. Thanks. Kathangari. Watu wamekubali kurudi kanisa. Simpigia makofi because of that. Kathangari, alafu tumalizia narudie. Alafu wale wageni ambayo. Good. God bless you so much. Asante. Rorie kujeni. Wale wanatoa kwa paybill, wale wanatuangalia online, Mungu awabariki kabisa. And you are also welcome. Rorie. Thank you so much, ma'am, na daddy, na your daughter. God bless you. Asante sana. Asante. Kaharate. Msianangu amefika. Mumpigia makofi because of that. Asante. God bless you. Asante. Thanks. Karibuni. Asante. God bless. Kuna wageni wote ambayo sijawataja ambayo wanaweza kuja? Kuna any other visitors? Karibu ma'am. Asante, tumpigie makofi. Karibu. Asante. Thanks. God bless you. Asante ma'am. God bless you so much. Asante. Thanks. Asante. God bless you so much. Yeah, so hii group ambayo mnaona hapa, I don't know sasa wataanzia wapi. Sijui kama ni Alex wataanza with a presentation, alafu mwambie kuna ile wimbo ambayo kutoka South Africa. So mfanye hivyo sasa. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vyote pia
viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba nawasikia. Milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Amen. Thank you. Hĩndĩ Isiraeli manyitetwo memegwate, arĩa manyitĩte mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩ othe mũtũkenie. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake. Tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩgombo. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra tũine ithuothe. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtamoĩ ma, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩgombo. Ili ndiposa tuweze kusikia kwamba tuko African Sunday.
atatulead na a South African song and then alafu tusikie neno la Mungu. Amen. Good. Tuende South Africa kidogo. Ni wangapi washaienda South Africa? Wow. Mimi nimeenda huko lakini ni kwa ndoto. God is still good. So kuna lugha inaitwa Sotho, wanasema nataka useme akeko ofana no Jesu. Hiyo inamaanisha hakuna wa kufanana na Yesu. Amen. And it goes like this. Nero boro yato inaga gotire gai ogetawe nore utokoro ina akeko ofana no Jesu. Akeko ofana naye. Akeko ofana no Jesu. Akeko ofana naye toina tuga. Akeko ofana no Jesu. Akeko ofana naye. Akeko ofana no Jesu. Akeko ofana naye. Akeko ofana no Jesu. Akeko ofana naye. Akeko ofana no Jesu. Akeko ofana otire gai ogetawe. Otire gai ogetawe. Otire gai ogetawe. Otire na gotika Moshareti Wode Yororoka Wode Gashera Wode Otire Hede Moshareti Wode Gashera Wode Gayororoka Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo. Nimezunguka kote. Nimetembea kote. Nimetafuta kote. Hakuna na hata kuwepo. Nimezunguka kote. Nimetembea kote. Nimetafuta kote. Hakuna na hata kuwepo. Enkaya na siba. Enkaya Danieli enkaya na suba. Enkaya Danieli enkaya na siba. Enkaya Danieli enkaya na suba. Enkaya Danieli enkaya na siba. Enkaya Danieli enkaya na suba. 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 Bwana asifiwe. Nituguthoma ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria Thama mũrango wa 3 mũhari wa 1 nginya wa 10. Exodus chapter 3 from verse 1 to 10. Page 67. Thama mũrango wa 3 mũhari wa 1 nginya wa 10. Na rĩrĩ Musa nĩgũkorwo akorirwo akĩrĩithia ndeithia ya mũthoniwe Jethro mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani, nake akĩmũtwara mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya werũ wakuo, agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai na kũu Horeb. Nake mũraika wa Jehova akĩmumĩrĩra arĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki,
rwoimaga kĩhinga-inĩ agĩcũthĩrĩria na atĩrĩ, kĩhinga kĩu nĩ mwaki kĩrakana na gĩtingĩhĩa. Nake Musa akiuga atĩrĩ, rĩu nĩngũkerũra naho, nĩgetha nyone kĩũndũ gĩkĩ, menye kĩrĩa gĩkũgiria kĩhinga kĩhĩe. Nake Jehova ona atĩ egũkerũra naho nĩguo one wega-rĩ, we Ngai agĩkĩmwĩta kĩhinga-inĩ kĩu thĩinĩ, akiuga atĩrĩ, Musa, Musa. Nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ. Agĩkiuga atĩrĩ, menya ũkuhĩrĩrie haha, amba ũrute iratũ ciaku magũrũ, nĩgũkorwo hau ũrũngiĩ nĩ handũ hatheru. Ona ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, nĩ niĩ Ngai wa thoguo, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Nake Musa akĩhitha ũthiũ, tondũ nĩetigagĩra gũcũthĩrĩria Ngai. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩnyonete mĩnyarirĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa akaburi akuo, tondũ nĩnjũĩ maruo marĩa marĩ namo. Na niĩ ngĩikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre moko-inĩ ma andũ a Misiri, ndĩmarute bũrũri ũcio, ndĩmahire bũrũri mwega mwariĩ wa bũthi ndĩmahire bũrũri mwega mwariĩ wa bũthi wa iria na ũkĩ, na nĩkuo gũtũirwo nĩ kĩruka kĩrĩa kĩa Kanan na kĩa Ahiti na kĩa Amori na kĩa Perisi na kĩa Hivi na kĩa Jebusi. Na rĩrĩ, rĩu kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli nĩkĩnginyĩrĩire. Ona ningĩ nĩnyonete kũhinyĩrĩrio kũrĩa mahinyagĩrĩrio nĩ andũ a Misiri. Tondũ ũcio ũka, rĩu ngũtũme kũrĩ Firaũni, nĩgetha ũkoimagarie andũ akwa, ciana ici cia Isiraeli, ũmarute bũrũri wa Misiri. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Mwemuto. Bwana Yesu asifiwe. Wa mbere nĩ gũkena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ kanitha-inĩ ũyũ. Ndĩramĩta visiting my parishes after COVID. Visiting my parishes after COVID. Tondũ rĩrĩa ũtarĩ na COVID nĩ tuo ũrĩa gwaikaraga na twanacera, no rĩu thutha wa COVID yoka, nĩkĩo ndĩrathiũrũrũka ngĩonaga Akristiano, tũgacemania na ikundi nĩgetha makĩnjĩra ũrĩa gũkĩhana, and I'm very happy. Tondũ in our second service I was here, service ya Gĩthũngũ, service ĩyo yangenia mũno. Na ũthi makanitha mamwe ũmake, tondũ gũtirĩ space ya andũ anyinyi. Mweri 30 ndathiĩte kũrĩa gũgwĩtwo Mũthure, na ngĩencourage mũno tũgũtiarĩ na andũ anyinyi. No gũkũ nĩ ndona andũ anyinyi maihũire kuo, na koguo nĩ kuonania kwĩna continuity, kwĩna future ya kanitha ũyũ. Koguo aciari, Ngai wa muoyo mũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria ciana ciũke. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda gũcokia ngatho, kwĩna andũ matarĩ maracoka kanitha.
ndathiĩ mũthure nderirwo gwathirwo literally mĩciĩ athuri a kanitha makĩgayana na matũũra nĩgetha mathime arĩa akristiano metĩkĩre gũgoka tondũ aciriko nĩ aroka rĩu nderagwo hĩndĩ ĩyo gũkĩtwo ona gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na covid ndikĩĩ kana nĩ macokire mĩciĩ ndauma kũu no hĩndĩ ĩyo nĩ magĩũkĩte nĩ ngũkena mũno nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ wa Mwĩmuto nĩ kanitha ũmwe twendete mũno ithe achirikonarĩ na nĩ kanitha ũmwe mwathĩki mũno thĩinĩ wa achirikonarĩ na nĩ kanitha very vibrant. As a vice chairman akwaragia DK atĩ mũtungatĩri akoretwo arĩ on na for sure where churches were closed completely and where the vicar even himself or herself augire I'll stay at home makanitha macio mena thĩna mũingĩ mũno. I don't know whether you know that mchungaji. Wale walikaa nyumbani no live streaming nothing gũcokia andũ kanitha it has been a hassle. Mother Church Kabete, we never closed the church even a single day. DK itiga inyu mwathiaga live streaming ndaciĩkaga na ngeka physical and even during Easter a Cristiano the St. Paul's Mother Church nĩ marĩire gĩathĩ kama kawaida. Koguo ithuĩ tũtirĩ na thĩna. St. Paul's Mother Church tũtirĩ twagĩa na thĩna. All the services are full even today. Koguo na inyuĩ nĩ tũkora kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ngwenda gũcokeria mũtungatĩri Tino ngatho na athuri a kanitha na inyuothe a Kristiano. Hena ihinda ndarĩ njũke hena mũthenya twarĩtie na Tino nake mũbishofu akĩndũma handũ hangĩ so ndiahotire gũka. Koguo rĩu Tino aranjĩra no nginya ngĩrĩhe thirĩ na nĩ mũkũĩ thirĩ no ũreteka atĩa gĩkũyũ kiugaga atĩa haya thirĩ wa orogi noguo ũtarĩhagwo rĩu koguo tondũ tu orogi nĩkĩo ndarĩha na ndauga nĩ ngwenda gũka Mwĩmuto na nĩgetha nyone ũrĩa mũhana. Kristo wa Mwathani nĩ mwega thĩinĩ wakwa nĩ ahonoketie rũcinĩ rũrũ na mũthenya ũyũ na niĩ ndĩrauga ndĩ matigari ma andũ arĩa makuĩte ndĩ matigari onawe wĩ matigari katiguo tũraria ũhoro wa COVID-19 ti kwĩmenyerera twĩmenyereire wega tũta inyuĩ ndinoa mũkĩmenyerera wega no nĩ tha cia Ngai katiguo na we gũkorwo ũrĩ ho na gũkorwo wĩ matigari mũthenya wa ũmũthĩ what can you do no woire gĩkombe kĩa ũhonokio ũgathĩrĩrie Ngai waku katiguo tũkwĩra ingĩ tũruzĩte tũkaruzi family members tũkaruzi atungatĩri twanarutithania wĩra nao koguo covid yũkĩte kũrĩ andũ othe na nĩ tũgwĩcokia ngatho tondũ nĩ tũrona Ngai nĩ ikũrũkĩte na nĩ tũrona Ngai agĩtũrũĩrĩra tondũ ithuĩ tũrĩ au ithuĩ tũrĩ a Ngai. Koguo thengio mũno na nĩngũhetwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ mũtumia wakwa tũgĩtigana rũcinĩ Reverend Jedida na njĩra ndoka ndĩkĩmũgeithie. Ũmũthĩ nĩ njũĩ tũraria ũhoro wa ũndũire but I think no korwo nĩ mwekĩte wega mũno last year gũkĩra mwaka ũyũ tũkwĩna covid na mũthenya ũcio wa ũndũire ũtũririkanagia maũndũ maingĩ mũno na mbica ĩyo nĩ yageria kũrehwo nĩ ciana. Thank you Tino, arimũ a Sunday school, thank you very much. Nĩ mwageria gũtũrehera mbica ya Mũafrika. Let me not say only Mũgĩkũyũ no Mũafrika kana mũndũ mũirũ. And in that song ciana nĩ ciangenia mũno ciaina ciauga tũtigane na mĩtugo mĩũru. Gatigo ciaina tũtigane na mĩtugo mĩũru na ngũthomithagia andũ a Gĩthũngũ ũndũire nĩ kĩ? Ũndũire nĩ kĩ? Ũndũire nĩ mũtũrĩre ka mũikarĩre tondũ andũ a Gĩthũngũ marauga atĩrĩrĩ a culture is a way of life, as simple as that. Nĩ ũrĩa andũ mekaga atĩa nĩ mũikarĩre. Every tribe
nĩ marĩ na mũikarĩre wao, nĩ marĩ na mwĩkĩrĩre wa nguo ciao. Na ngwĩciria mũgĩta mũthenya ũmũthĩ wa ũndũire, nĩ Mũgĩkũyũ agoka ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra, Mũmathai agoka ũrĩa mekĩraga, ũrĩa ũngĩ agoka mekĩraga, no ithuothe-rĩ tũkanyitithanio tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe. Na nĩkĩo na Gĩthũngũ tũkũmĩtaga atĩrĩrĩ, unity in diversity, ũrũmwe na thĩinĩ wa gũtigana gwitũ. Tondũ ũrĩa Mũgĩkũyũ ekaga tiguo Mũbaruhi ekaga, tiguo Mũjaruo ekaga, tiguo Mũmathai ekaga, o andũ marĩ na kĩ? No maũndũ macio mothe mokaga makanyitana. Ega tũrauga ũndũire witũ-rĩ, kĩrĩa ũngĩka nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩhĩngĩcana na kiugo kĩa Ngai. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩrĩ igũrũ. Halo? Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩkĩ? Na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũtongoragia. Koguo maũndũ ma ũndũire marĩa mataratwanaga na kiugo kĩa Ngai nĩmo ciana cia Sunday school ciĩkugaga tũtigane namo. As simple as that. Maũndũ marĩa matiganĩte na mekaga kĩndũ gĩtagwo contradiction na Gĩthũngũ na kiugo kĩa Ngai, macio nĩmo marĩa tũrerwo tũtige. No ũndũire witũ nĩ wa goro mũno. Koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgagĩka wega mũno na andũ othe magĩkĩre nguo icio cia ũndũire, tondũ nĩ mũĩ nguo cia ũndũire nĩ thaka mũno. Andũ mekĩra mathaga macio monekaga marĩ thaka mũno, na nĩ mathaga mathondekagwo na maigagwo wega, na matũmaga mĩtugo na mũikarĩre wa andũ ũkorwo wĩ mwega. Ti ta iria cirekĩrwo, twathire tũkĩreherwo maũndũ kuma na nja na tũgĩciria macio nĩmo mega mũno. Ndiuga nĩ mũĩ ũguo. No korwo no tũhote gũikara ta ũrĩa Mũgĩkũyũ athĩtwo ikare, ta ũrĩa Mũabirika agĩrĩirwo nĩ gũikara, hena nguo atangĩekĩrire. Mũtiũĩ ũguo? Hena nguo atangĩekĩrire. No hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩrire tũkĩgũra maũndũ kuma na kũrĩa nja tũkĩmarehe, maũndũ makĩhĩtana. Ngĩmarathi ta menjaga na makauga nĩ nguo mekĩrĩte, no yo ngĩmarora ti ta nguo mekĩrĩte menjaga, katiguo. Koguo ũndũire ũrĩa ũratwarana na ũraiguana na ũndũire wa kĩrĩkanĩro, ũcio nĩguo ũndũire ũrĩa mwega. No marĩa mararegana na ũhoro ũcio, macio nĩ mothe tũrerwo tweherie. Ndika nĩ mũmenyete kwĩna ikundi nyingĩ cirathi cikĩyumĩragia. Kwĩna gĩkundi toĩkaga kĩrakinya gũkũ kwanyu, no nĩ gĩkinyĩte haha Kĩambu. Na Kĩambu gĩ gũkũ, Kĩambu nĩ hakuhĩ mũno. Mareĩta kũgwatania ndaĩ. Kĩama gĩa kũgwatania kĩ? Ndaĩ. Na mũhoe mũno kĩama kĩu gĩtigakinye gũkũ. Korwo nĩ mũronire mathiko marĩa mekĩtwo iyo kũrĩa Mũrang'a, kũrĩa Kĩharũ, thĩinĩ wa itũra rĩa Gatũra getagwo Gaturi, nĩ muonire MCA ũcio nĩ atangathĩte na akauga we nĩ Mũgĩkũyũ na athikirwo na Ũgĩkũyũ. Na andũ mũngĩthikĩria nyĩmbo iria ciothe mainire tũciho wa thĩinĩ wa YouTube nĩ ũgũcigua, gũtirĩ handũ Jesũ aragwetwo. Jesũ makĩmũgwetao maugaga nĩ kĩhĩĩ kĩrĩa kĩa Maria, kĩhĩĩ kĩrĩa kĩa Maria. Matiramũhe ũgoci, matiramũhe gwĩkĩrĩrwo, matiramũhe na rĩu ĩyo nĩ ndini na nĩ njĩtĩkĩrie tondũ nĩ ndini yao. No ndũngĩũka rĩu wĩ Mũkristiano uge wĩ wagwatania ndaĩ na wĩ Mũkristiano. Na ũndũ ũmwe wao, waingĩra thĩinĩ wa gĩkundi kĩu, no nginya mũtumia arue. No nginya mũtumia arue. Na gũtiramakania wĩna mĩaka ĩigana. Rĩu eta wĩtare na wĩone harĩa ũrĩ. Na mĩaka ĩrĩa wĩnayo ũkĩrwo ũcokere maũndũ macio. Macio nĩ maiguanĩte na kiugo kĩa Ngai. Macio nĩ maiguanĩte na kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo tũrauga ũndũire witũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũtarathi wa contradict, nĩ ũrĩa ũtarathi ũkarũa na kiugo kĩa Ngai. Koguo nĩ wega mũthenya wanyu mũkĩĩkagĩrĩre na mũgakĩonanagia ũndũire wanyu. Ona nyĩmbo cia ũkristiano iria itungĩtwo na mĩtungĩre ya rũthiomi rwitũ ikĩrĩ nyĩmbo cia cama na ikĩrĩ njega.
No nĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mwĩto atĩ ithuothe Ngai nĩ atũringaringire rũcinĩ rwa mũthĩ na atũrehe ũcio nĩ mwĩto. Na Ngai agĩgwĩta agĩkũruta kũrĩa warĩ, ririkana kũrĩa warĩ, ririkana marĩa wekaga. No Ngai agĩgwĩta nĩgetha ũke na nĩgetha ũmũtungatĩre na nĩgetha ũkorwo wĩ nyũmba-inĩ yake. Na ngĩaria ũhoro wa mwĩto ũcio, tũrona mwĩto ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Musa etirwo naguo. Musa arĩithĩtie kana akoretwo arĩ mũrĩithi na arĩithagia mbũri cia father-in-law wake wetagwo Jethro. Na Jethro nĩ mũĩ arĩ mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani. Na tũrerwo mũndũ ũgwĩtwo Musa arutĩte wĩra ũcio mĩaka 40 na arĩithagia mbũri icio cia father-in-law harĩa hakuhĩ na kĩrĩma gĩa Sinai. Na mũririkane o hau hakuhĩ na kĩrĩma gĩa Sinai, na waraganu ũcio kana desert ĩyo, arĩa magĩthiĩte nĩ moĩ, arĩa tũthiĩte nĩ tuonete maita maingĩ kũu, kũndũ gũtarĩ irio, kũndũ werũ-inĩ, na nĩguo wĩtagwo werũ wa Sinai. Na kũu nĩkuo Musa atũire mĩaka yothe, na agatwaraga mbũri kũndũ kũraihu nĩgetha ithiĩ igacarie ithima iria ciarĩ kuo nĩgetha inyue maaĩ. Na mũririkane o kũu werũ-inĩ ũcio wa kĩrĩma gĩa Sinai, no kuo nakuo Ngai amwĩtire. Na nĩgetha Ngai amũtũme na amũhe maathani marĩa 10 amwĩtĩire oro kũu. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ mũkũririkana nĩ twaragia ũhoro wa kĩhinga kĩrĩa gĩahĩaga, na hau nĩho mwĩto wa mũndũ ũgwĩtwo Musa wonekeire. Ngai agĩũka na njĩra ya mwaki, na Ngai akĩarĩria Musa na akĩmwĩra Musa, ruta iratũ ciaku nĩ gũkorwo handũ hau ũrĩ nĩ handũ hatheru. Na nĩ tũkuonaga ũhoro wa kũruta iratũ kwa Musa kuonanagia maũndũ merĩ. Na nĩ wega thĩinĩ wa mwĩto ũrĩa Ngai atwĩtĩire tũkamenyaga ũguo atĩ gwĩtwo ũka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ harĩ ũhoro wa kwĩnyihia, humility. Mwĩto ũrĩa Musa etirwo naguo, na nĩgetha angĩahotire gwathĩkĩra Ngai, na nĩgetha angĩahotire gũtũmwo Misiri nĩgetha akaruta ciana cia Isiraeli, ũndũ wa mbere no nginya angĩagire na kwĩnyihia nĩgetha athĩke, na nĩgetha etĩkĩre gũtũmwo, humility. Koguo kĩhinga kĩu kĩahĩaga, na kwĩrwo arute iratũ handũ hau arĩ nĩ handũ hatheru, honanagia ũhoro wa kwĩnyihia. Na mũndũ arĩkia kwĩnyihia nĩgetha ona atũmwo ndangĩakararirie, tondũ arĩndĩ nĩ agwĩte akenyihia nĩgetha Ngai amũhũthĩre. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, kũruta iratũ hau kĩhinga-inĩ kĩu kĩahĩaga honanagia ũhoro wa gũthathaiya Ngai, worship. Twĩtĩtwo nĩgetha tũgathathaiya Ngai, katiguo na mĩgambo itũ na inanda ikahũrwo na maũndũ marĩa twaguo tuona tũgĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi na Alex. Na nĩkĩo nĩ tũmakaga mũno rĩrĩa tũgũthiĩ kanitha, ũkona makũrainwo, andũ angĩ no kũrora maroreirie andũ arĩa angĩ, gũthimanĩria arĩa angĩ. But ithuothe twĩtĩtwo nĩgetha tũworship, twĩtĩtwo nĩgetha tũthathaiye Ngai ũyũ, tuge Ngai nĩ wagĩrĩire, tuge Ngai wĩ mũnene, tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, katiguo. That's what we have been called for. No angĩ magũkĩinwo, gũkĩgocwo, karigwo ka mũndũ ũcio nĩ stress. No ikoe na stress rĩ, mũndũ okaga kanitha-inĩ nĩgetha arutwo stress. Ũngĩũka gũcamania na baba wanyu rĩ, ũngĩũka gũcamania na Ngai wanyu na wĩinũke ona stress, then hatikĩrĩ mũna bata wa gũka, katiguo. Ithuothe tũkaga na maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũkuĩte, moritũ, no tuoka mothe magathirĩra gũkũ, tũkamarekia, tũkamarengera Mwathani mũtharaba-inĩ, tũkainũka tũrĩ ohore, tũkainũka tũrĩ andũ macetetwo free. Koguo nĩ wega tũkaririkanaga tũgĩũka kĩgongona-inĩ gĩa St. John's Mwĩmuto, tũroka nĩgetha twĩnyihie ho, tondũ nĩ handũ hatheru, tũrũngaie ho, na tũroka nĩgetha tũthathaiye Ngai, tweherie ũnene witũ, tweherie maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũthathaiye Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo Musa agĩkĩruta iratũ nĩgetha atũmwo nĩ Ngai. Na kĩrĩa gĩatũmaga Ngai okĩre Musa na njĩra ĩyo, amũkagĩra nĩgetha wa mbere Musa akũrane hinya wa Ngai, akũrane hinya wa Ngai. Na nĩkĩo tũrerwo kĩhinga nĩ kĩahĩaga no gĩtiahĩaga.
na Musa agĩgĩtĩkĩra na agĩtiga wĩra ũcio arutaga wa kũrĩithia mbũri cia father-in-law na nĩgetha atũmwo. Na nĩkĩo nĩtũrona arĩkia gwĩtwo akĩrwo Musa ndĩragũtũma nĩgetha thiĩ kũrĩa Misiri na nĩgetha ũkarute ciana ciakwa nĩgetha ũcitware bũrũri wa kĩĩranĩro. Na verse 7 kana mũhari wa 7 nĩho ndĩrenda tũthiĩ. To Musa arĩkia gwĩtĩkĩra gũtũmwo, Musa atũmwo, Mwathani akiuga ciugo ici. Mũndũ wa macini, are you there? Can you take us to verse 7? Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩnyonete mĩnyamarĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa makaburo a kũu, tondũ nĩ njũĩ moruo marĩa marĩ namo. Andũ arĩa mena Biblia, either in English or in Kikuyu or in Kiswahili, you may forget all other verses, but can you underline that verse? It is very important for you. Musa agĩtwo nĩ Ngai. And whenever we are called by God, God gives us a mission. God cannot call you without a mission. Ngai ndangĩgũtũma kana Ngai ndangĩgwĩta without a purpose. Koguo Ngai agĩta Musa, torĩa Ngai na ithuĩ twĩtĩtwo mũthĩ tũtuĩke akristiano nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo. Na hena wĩra ũrĩa Ngai atũhete tũrute nĩ ũndũ wa gwĩtwo. No Musa agĩtwo, eteirwo maũndũ macio athiĩ ageke. Wa mbere Mwathani akiuga atĩrĩrĩ, nĩnyonete mĩtangĩko ya andũ akwa. Nĩnyonete mĩtangĩko ya andũ akwa. In English, ekugaga atĩrĩrĩ, I have seen affliction of my people. I have seen affliction of my people. I have seen the misery of my people. Hiyo ni version yake. Nĩnyonete mĩtangĩko ya andũ akwa. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, kuma rĩrĩa kanitha wahingirwo March, kuma March 12 nĩguo kwanjĩrĩria kwĩrwo, no mweri 29 nĩguo kanitha werirwo ndũkũhingũrwo. Na tũngĩtara nginya rĩrĩa kanitha ũrahingũrirwo, tũraikarire ciumia 15. Na ti kuga hĩndĩ ĩyo yothe tũraikarĩte Ngai ndaronete mĩtangĩko ya Kristiano. Kwĩna andũ metirwo na maiguaga matingĩenda gũtĩra nginya kanitha nĩ moyo ũguo. Na rĩu mũndũ ahingĩirwo ciumia 15 ndangĩhota gũthiĩ gũthathaiya Ngai wake, ndangĩhota gũthiĩ kũhingia mwĩto ũrĩa Ngai amwĩtĩire. Ũhoro ũcio ũrarĩ mũritũ mũno. No Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, nĩnyonete mĩtangĩko ya andũ akwa. Ngai andũ aitũ nĩonete mĩtangĩko ĩrĩa tũragerera. Ngai nĩonete mĩtangĩko ya biacara citũ. Ngai nĩonete mĩtangĩko ya bamĩrĩ citũ. Ngai nĩonete mĩtangĩko ya mĩtũrĩre itũ. Tũniĩ nĩ njũĩ andũ arĩa tũrabutire ona kanitha nĩ tũbutĩte andũ aingĩ. Kaba kwaria ũrĩa kũrĩ. He mũthenya ũmwe mabutirwo andũ 16 thĩinĩ wa diocese. Arĩa marutaga thĩinĩ wa department itiganĩte. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũbishopu angĩekire, no nginya mangĩagĩtigithirio mawĩra. Ona ithuĩ amwe tarĩa tũkoretwo na cukuru. Hena mũirĩtu wĩhaha wĩtagwo Recho. Recho akoretwo akĩruta wĩra kũrĩa Bishop Academy. Bishop Kariuki Academy. Na cukuru nĩ ciakĩhingirwo. No mũrore muone. No ti kuuga atĩ Ngai ndonete mĩtangĩko. Kwĩna angĩ haha mandĩkĩtwo mawĩra. Kwĩna angĩ haha marĩ na biacara. Na ciothe nĩ ciathirire. No Ngai nĩonete mĩtangĩko ya andũ a Kenya. Ngai nĩonete mĩtangĩko ya andũ a Ngai. Ngai nĩonete mĩtangĩko ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo. Akiuga ũguo. Koguo Ngai nĩonete mĩtangĩko. Ũndũ ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ wa kerĩ, nĩnjiguĩte kĩrĩro. I have heard the cry of my people. Nĩ marĩtũrĩrĩire Ngai nĩ moyo ũguo. Andũ makehinga, makĩrĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ. Katiguo. Wata gũkora we ndwehingire. Na kwĩna andũ mehingire ithenya rĩaku. Na andũ nĩ marĩrĩte. Andũ nĩ marĩrĩte kũigana.
Andu ni maheretio kuigana. Tukira Ngai angikora ithu twakuhituirie turekere. God has heard our cry. Ate Ngai ni aiguite kiriro gitu. Gitiramakania uririte ihinda igana ate mu Kristiano. Gutiramakania maria magukorete magatumorire. Gwiraga andu agithunguru ciri ndoka ne njikarire thimu-ini muno. Na ndiye kana people's word ni akurigagwo ni atendereka ngari-ini. Tondu agukite nigetha angire no na ndi thimu-ini. Na ni mutumia ukirire auma na maithori maingi. Na njira ni akidikoni ni ndirite ihinda inene. Na riu nie ni ndatua itua ria kuma mucii uyu. Ngai ni aiguite kiriro gitu. Na ndamwira atiri, my sister, Ngai ni akuigua kiriro kiu. Mundu akahurwo ni muthuri, mundu akahurwo ni mother in law. Ni undu ucio niguo umakirie. Mother in law. No mutuire muruagama. Mukihura iretu aria mahikitio ni anake anyu. Ucio njira literally. Mami akoretwo akihura mwiri. Mother in law. Mother in law. Ndamuhoera twarie nake ithaa igima. Na ndamuhoera thimu-ini. Na hoya njitikiria njira atiriko, let me go home. Na ndamwira Ngai ni akuigua maithori macio. God have heard our cry. Wona gukorwo tuire oriraga. Na oriraga ni undu uria wikagwo ni andu anyu. Wona gukorwo tuire oriraga. Ni undu uria wikagwo ni neighbors ciaku. Wona gukorwo tuire oriraga. Ni undu wa nene aria maguthiagira wira-ini. Gutira makania. Ngai ni onete kiriro. Kana Ngai ni aiguite kiriro giaku. Undu ucio ungi wa gatatu auga atiriri, na ni nguikuruka njuke. Ni nguikuruka nigetha njuke. In English we are saying God is coming down. God is coming down. Ni muraimagine Ngai akiuma nene-ini wake aikuruke thi. Ni undu wa mundu uria endete. Ni undu wa ciana cia Israeli uria ciendete. Aume nene-ini wake aikuruke thi. And you know what it means? Ngai riria ikuruka. Ngai riria ikuruka. Araikuruka nigetha acamanie na andu ake. Araikuruka nigetha aiguire andu ake tha. Tondu arauga atiri, ni nguikuruka nigetha njamanie na ciana cia Israeli ni undu wa mitangiko iria makoretwo menayo. Ni undu wa kuherithio kuria maherithitio ni makaburu. Ngai guikuruka. Endwa kwanyonaga mundu munene angiuka ithuothe twendaga gwitanio nake katiguo. Na mundu wothe munene angiuka twendaga ona guthii kumugeithia. Ni muronire mundu ugwitwo mheshimiwa witu president akihutukira njira na rathondekwo nigetha thi nginya Kiambu. Ndeigua rwaka arageithagia andu na gutiraigagwo social distance. Togo tule mundu tangere gutambukia guoko ageithia u president witu. Na Biblia inatwira atiriri, Ngai akiuga I'll come down. Ni nguikuruka nigetha njamanie na andu akwa. How good, how sweet. Ngai aikurukite acamanie na ithuĩ endwa akwa thiini wa Mwathani. Na nikio murona Ngai anjiria guikuruka. Naguo murimu wa COVID ukanjia guikuruka. Tondu Ngai niwe hinya witu. Tondu Ngai niwe uteithio witu. Na ndikumwira ngumwira itakumuhitha ati tweterera thirikari ituteithie tutigũteithĩka. Na murakionire mbeca iria ciothe twahetwo uria guthiite. Okorwo ni uhoro wa ma ni ciairwo, ni ciai. Na murakiona andu matari tha. Ungiona mundu akiria mbeca cia mundu murwaru na mundu akiria mbeca cia mundu mukuo, ucio akiri muguruki. No ria mbeca cia maundu mangi. No ria mbia cia gwaka barabara. No akambia cia no kuria mbia cia mundu mukuo na kuria mbia cia mundu murwaru, ucio ni ugwati. Hau no bururi witu ukinyite. No riri andu akwa, ona twaga mundu ungiturumbuia, Ngai na ikurukite nigetha turumbuie. Ni mo ithuĩ turai na mutungatĩri witu murwaru wa kuria Kihingo.
Na rekei ndĩmwĩre, ona kuona gĩtanda thĩinĩ wa Kenyatta ribaro ĩrĩa ĩ Thika Road hatiarĩ handũ haitherũ. Twageririe tũkĩgeria ona tigonio yeragwo atĩ nĩ igĩtwo nĩ ũndũ wa andũ a COVID, ona yo ti raithi wĩ mũndũ wa kawaida gũthiĩ, ona wangigĩ ĩno ĩ haha ti raithi gũthiĩ wĩ mũndũ wa kawaida. Ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa marahota gũthiĩ facilities imwe nĩ arĩa who is who. No we mũndũ wa kawaida ndagũthaitha tekĩra mask, ndagũthaitha ta iga social distance, ndagũthaitha ta sanitize moko tondũ ithuĩ no Ngai witũ okire. Ndamwĩra ũguo, twacoka twatwara mũtungatĩri aikara kũu ciumia igĩrĩ, tũrareherwo mbirũ ya 200,000 macio. Ona ũmũthĩ mũtungatĩri witũ wa cũcũ ndĩmũtũmire kũndũ gwĩtagwo Kĩhingo, nĩgetha Kristiano tũmarugire nĩ makwenda gũteithia mũtungatĩri mathiĩ, nĩgetha twĩke harambĩ na nĩgetha mbeca icio cionekane tũrĩhe thibitarĩ. No ndĩrenda kuga atĩa, gũtiramakania arĩa mararĩire mbeca icio, gũtiramakania arĩa matarĩ na tha na andũ a Ngai, gũtiramakania acio matarĩ na tha na Kenyans. No Ngai witũ nĩ aharũrũkĩte akauma igũrũ nĩgetha acemanie na ithuĩ nĩgetha tũteithie. Ngai witũ oka gũtũhe hinya, Ngai witũ oka gũtũhonia, Ngai witũ oka gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Na nĩkĩo mũhari wa hau kĩanda wa kanana arauga atĩrĩrĩ, arĩkia gũikũrũka rĩ, atĩ acoke arute ciana cia Isiraeli mĩnyamaro-inĩ, amatware bũrũri mwariĩ, bũrũri wĩna bothi, bũrũri wĩna iria, bũrũri wĩna ũkĩ. Kĩu nĩ kĩĩrĩgĩrĩro Ngai aratũhe. Kũrĩra kuga atĩrĩrĩ, thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene mũno. Koguo ũtheri nĩ ũkĩte, thutha wa nduma nene ĩrarĩ kuo. Ithuothe tũtũrĩte na guoya, tũkehingĩra, tũkarigwo tũgwĩka atĩa, mũrimũ nĩguo ũcio, ng'aragu nĩ weyo, katiguo kũrahanaga. No thutha wa nduma nene rĩ, ũtheri nĩ ũkĩte, tondũ Ngai nĩ aikũrũkĩte thĩ. Rĩrĩa ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ andũ a St. John's, Ngai haha nĩ aikũrũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩaragia maũndũ mega, gĩkĩ nĩkĩo kĩaragia maũndũ ma hinya, gĩkĩ nĩkĩo kĩaragia maũndũ ma irathimo, gĩkĩ nĩkĩo kĩaragia maũndũ ma kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko. Kũrĩra ũkwĩra we, gũtiramakania mĩnyamarĩko ĩrĩa ũgereire. No Ngai atũririkania maũndũ matatũ no ngĩriganĩrwo nĩ macio mangĩ. Atĩ Ngai nĩonete mĩnyamarĩko itũ. Ngai nĩonete gũtangĩka gwaku we. Kwa ũkorwo kwĩ mũndũ wĩ haha, ona ndarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kana nĩakuona ranji. Kwa ũkorwo kwĩ mũndũ wĩ haha, ona ndarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kana nĩagũkoma gwake ũmũthĩ. Nĩ mĩtangĩko ĩrĩa na mĩnyamarĩko ĩnayo. Koguo Ngai nĩonete mĩnyamarĩko yaku. Ũndũ wa kerĩ, Ngai nĩaiguĩte kĩrĩro, kana Ngai nĩonete maithori maku. Nĩ Ngai wonaga, ithuĩ no tũremwo nĩ kuona. Ririkana Zacchaeus, rĩrĩa aiguire Jesũ nĩ arahũtũka, akĩona nĩ ũndũ wa ũkuhĩ wake, akĩona rĩu nĩgetha ahote kuona Jesũ wega, no ahaicire mũtĩ igũrũ. No ti kuuga Jesũ ndamuonaga. Bwana asifiwe. Jesũ nĩ amuonaga. Koguo Jesũ nĩ arona maithori, nĩ arona kũrĩra rĩrĩte, ũkĩrĩrio nĩ mũndũ, ũkĩrĩrio nĩ ũcio mũikaranagia nake, ũkĩrĩrio gũtiramakania nĩ ũcio ũrakũrĩria. No Jesũ nĩ onete maithori maku, na maithori marĩa ũrĩrĩte Jesũ nĩ agũka kũmakinyia mũthia. Naguo wa gatatũ, Mwathani akiuga nĩ njũkĩte thĩ, nĩ harũrũkĩte thĩ. No ngĩona Ngai akĩharũrũka, tondũ Ngai nĩ endete mũndũ ũrĩa ombĩte. Koguo Ngai nĩ atwendete andũ a Kenya, koguo Ngai nĩ atwendete a Kristiano. Tũrahingĩrwo kanitha, tũraikara mĩciĩ, no Ngai nĩ okĩte na rĩu makanitha makahingũka. Katiguo, tondũ Ngai nĩ aharũrũkĩte. Nĩ mũĩ ona mathiko, tũrathikanaga mathiko na njĩra ya gĩconoko mũno. Mũndũ wa Ngai, mũndũ wĩ igweta, no nĩ ũndũ wa mawatho marĩa marekĩrĩtwo, tũgathikanaga na gĩconoko.
no hindi ria Ngai arokire thĩ arauga ũcio wothe nĩ weka atĩa. Ngai arandira gĩconoko kĩu, andũ marekĩraga nguo wa mwana nĩ ta araika ũkora, marerwo marute nguo icio, andũ maracoka marerwo rĩu oyai mũthiki andũ anyu na gĩtĩo, tondũ Ngai nĩ aikũrũkĩte, tondũ Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro, tondũ Ngai nĩ onete mĩnyamaro. Ndamũthaitha andũ amwe muto, twende Ngai ũcio, twĩhoke Ngai ũcio, tũtũrĩre Ngai ũcio, tũmũnyihagĩrie Ngai ũcio, tũmũthathaigie Ngai ũcio, tondũ ũcio nĩwe maũndũ mothe. Rĩrĩa maũndũ mothe marema, no tũrorire mũtharaba wa Kristo. Hau nĩho hinya witũ, hau nĩho kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, hau nĩho mwĩhoko witũ. Gũtiramakania biacara nĩ ciahingirwo, gũtiramakania nĩ kwerirwo nginya socially, ona nginya ũkaremwo nĩ gũthiĩ kuona aciari aku, ona arĩa mũciarĩirwo mũtingĩonana tondũ nĩ mwakĩgiririo. No ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, biacara citũ nĩ igũcoka, tondũ Ngai aikũrũka thĩ, aroka nĩgetha acemanie na mabataro maitũ, aroka nĩgetha tũcokanĩrĩrie, aroka nĩgetha acokanĩrĩrie biacara citũ, aroka nĩgetha arathime mawĩra maitũ, na kĩrĩa gĩothe kĩrarĩtwo-rĩ nĩ memenyire Ngai nĩ aroka nĩgetha tũcokerie. Mũini warĩ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ maithori mokaga kwa ihinda inini, katiguo maithori mokaga kwa ihinda inini, mĩtangĩko na mĩnyamarĩko yũkaga kwa ihinda inini, no mũthenya nĩ ũroka, na nĩ ũyũ Ngai okĩte gũtũninĩra mĩnyamaro, na nĩgetha tũrathime, na nĩgetha tũhonokie kwĩ mũrimũ, na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩthiĩ na mbere. Tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Thank you so much Archdeacon Wito. Mungu akubariki kabisa. Na karibu once again. Sio lazima nikuja kwa ofisi nikuambia ukuje Mwemuto because Mwemuto ni kwako. You can come anytime. Alikuwa very excited kwa sababu ya 1 hour with God. So atakuja one of our services. Na before niwaeleze 1 hour with God, nikiendelea kuwaeleza wazee wa kanisa wapeane bahasha ya 10% and then alafu Archdeacon aweze kuwaombea na ili ndiposa tuweze kutoa collection na tuwe na Holy Communion na tuende nyumbani. So from Tuesday wazee wa kanisa mpeane 10% envelope. So Tuesday hii inakuja vile mumetangaziwa na Leader Grace. 1 hour with God service itakuwa from 7 to 8. Na tutakuwa na series of about 3-4 Tuesdays ambayo itakuwa non-stop worship. A moment with Christ, tuna coordinate nao, watakuwa the guest worshipers. And then alafu kuna wachungaji tofauti ambao watakuja every Tuesday. So kutoka hii Tuesday ambayo inakuja na ile ingine vile zimefuatana hivyo, mtaona posters because tutatengeneza na ninajua kwamba Mungu atatubariki. So please monyite wega 1 hour with God, tutakuwa na those series from 7 to 8 na najua kwamba tutabarikiwa. I don't know kama mshapeana bahasha 10%, alafu mweke 10% wale wametoa na paybill, na wale wanatoa in cash wasimame ili ndiposa Archdeacon wetu waweze kuwaombea. Wale wako na 10% waweze kusimama and then alafu waombewe. Wale wako na 10% wasimame and then alafu waweze kuombewa na Archdeacon. Baba mwenyezi na mwenye rehema nyingi, tumekushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi. Wakati wale wengine wote wametuacha, wewe hautuachi. Unaishi ukiwa Mungu katika maisha yetu. Tumesema ni asanti kwa sababu ya watumishi wako ambao wamefanya kulingana na kadiri ya mapenzi yako na kulingana na kadiri ya neno lako. Wamekuja na fungu zao za 10. Na wengine pia wamekuja na matoleo yao ya shukurani. Na Mungu hata zaka zile zingine zote ambazo huwa tunatoa katika kanisa lako.
Tunakuomba Mungu ukazidi kubariki kazi yako kupitia kwa watumishi wako ambao wanajitoa kihali na mali. Ukawabariki mahali wanafanya kazi, ukabariki biashara ambazo zimekuwa chini, ukaziinua. Na ili Mungu tukaweza kupata mapato yale ambayo inahitajika na tulete katika kanisa lako. Kirathimire ndungata ciaku. Aria marutire kiumia, na aria marutire na aria maruta riu, na aria meharirie gukaruta kiumia, witikire o mahe nigetha monage cia gukurutira. Na waingi Mwathani tumena wendo wa kuruta no matire mawira, na ngi biashara ciao ni mahingire, ukanigetha ucicokie, ukanigetha ucirathime, nigetha meheanage utungata-ini waku. Na aria matarutaga Mwathani tu ni undu wa kurigwo ni ciake. Wewe mwalimu munene muno, na wewe ni ututhomithagia na njira nyingi. Tuthomithie nigetha tumenye tuheanaga niki. Kirathime ndungata ciaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nigetha turute mihothi itu ni tukuina rwimbo 210 kwa hoteka atia nie ngunike. 210 kwa hoteka atia kwaya nie ngunike. Turute mihothi. Na envelopes na inyuĩ mwaruta gĩcunjĩ gĩa 10 ona inyuĩ mũrehe ihinda rĩrĩ o hamwe na mũhothi. Gekwarekete gukwa ona raika manaremo nekonania wendo tasho wake dane taisho rekete yothe mudada yenao araika mat kana shoke konoga dane taisho rekete yothe mudada yenao Tigre unene waithe na riri wothe wa igoro ageshuma nego twenda akwiriire atu othe athe nitha nyingĩ ciaga iwito nego twenda riria twarite nitha nyingĩ Goro yakwa yetoire yeto nimeyana maoto matumaine utheri wako Kenya mwana menyororo yakwe kigathuka giarahuka yumana gekoromerera goro yakwa iyo ni gikeno kinene giarahuka ni kwa ona nyete wake ahupite kuoya uthiku niwe mutongoria nginya tene gite kiudire guoya gigithengerera gegera thũmbĩ yakwa emwatha ni Kristo thũmbĩ yakwa ngĩmĩiyĩra irigu tũrĩ na Kristo. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya sadaka, uzibariki na ubariki watumishi wako wale wamepeana, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tuingire kwa section ya Holy Communion. Inywe aria moheraga miha manyu na manati thero na mwena kiandano na twari yange mwenda gukiranira na ninge mwenda guthiera mithere mero mukirumakire na mathani mangai muthiake na njira ciake theru gwata hinde no kuheriria muhogete ngai muyoke thakame ndio ni theru ya kumuhoreria na mumbere ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwehinyihitie muturete ndu na uhoreri ithuothe ngai mwene hinya wothe thitha wa mwathani witũ Jesu Kristo Mungu wa indo ciothe mucirithia wa andu othe nitukumbura na nitukuria mehia maitu maingi maria tukwihagia we ngai wa unene muno mahinda maingi rĩrĩa tũgwĩciria rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ nĩtwĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũũru nĩtũkũherana ma tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia kurituha tuiguĩre tha ithe witũ irwo nĩ tha mũno tukirire maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo na wĩtĩkĩra gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩra na tũgũkenagia na mĩthiĩre mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na ũrĩa weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na arĩa merekera kũrũa makwĩhokete nao nĩ megũkirwo mehia mao arotũiguĩra tha arotũkire arotũhereria mehia maitũ mothe arotũmĩria na arotũhe hinya wa gwĩka maũndũ mothe mega na arotũkinyia muoyo ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Page 81 tutingiata ithuothe tutingiata kuherea mehitha yaku we mwathani oirwo nĩ tha want to go worship maũndũ maitũ magĩrĩire makĩria tukioka ona ithe tukihoya na wendwa mwathani witũ we mũtu waku tũkũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani oirwo nĩ tha ũrĩa mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake tũrĩa ngĩtwagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake ona ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ atũtũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũũre thĩinĩ witũ ataguo. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akue mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe na hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩragĩrĩru kũna ona rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe o ũrĩa waugire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mũtheru atĩ tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ ithe witũ o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ ithe witũ irwo nĩ tha mũno twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue atĩ na wĩtĩkĩra ithuĩ tũkũiyũkia indo ici iria wombire nacio nĩcio mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũrugo mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrie ciĩyũkagio kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩarĩ gĩtheru na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩrie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũriũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno na thakame yake ndathime o ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai agĩcoka akĩwenyũranga agĩcoka akĩnengera arutwo ake akĩmera atĩrĩ kai mũrĩe ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai hingo ciothe rĩrĩa mũrĩũrĩaga nĩgetha mũndirikanage o ta ũguo marĩkia kũrĩcia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera atĩrĩ nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe amu ĩyo nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ ĩrĩa ituĩrwo nĩ ũndũ wa kweheria mehia manyu na ma andũ a thĩ yothe ĩkagai hingo ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Ũyũ nĩguo mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wakwa. Ũtukũ ũrĩa anyitagwo nĩguo athĩnio nĩ tho ciake ũtukũ ũcio akunyanĩirwo mũkũri-inĩ oire mũgate na thutha wa kũgoca Ngai mwathani wothe na wa igũrũ akĩenyũra mũgate ũcio akĩra andũ ake othe atĩrĩ nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana kĩrĩeni nĩ inyuĩ munĩirwo guo ũndũ ũyũ mũwĩkage kaingĩ
wendani wakwa wonekane, na ningĩ akĩoya gĩkombe nake akĩgoca Ngai rĩngĩ, na ngoro ĩkĩiyũra wendo, akiuga ciugo cia ũhonokio thakame. So vile tutafanya Chidikon atakuwa hapa and then alafu ya Lelida Grace atakuwa pale na mimi nitakuwa hapa kwa sababu ya watu wa dipping. So unaweza choose ile ambayo utaenda na tuta keep social distancing na tuta make sure kwamba tutaenda marathon kidogo. Asante, karibuni. Na mu make sure kwamba mume sanitize. Joshua ako hapa, uko peke yako? Na Gaveto. So na sanitize, Chidikon amenifunza kitu mpya leo. So na sanitize alafu nachukua Holy Communion. Thakame yakwa rĩu nĩ ngũita ya gũtheria ngoro ciĩhĩtie, kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ, andũ othe mone ũtugi wa Ngai. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo, nyuanĩrai andũ akwa, na nĩguo mũndirikanage, mwĩkage ũguo nginya ngoka. Ngucagia Jesũ, nguce mũno, nĩ ũnyendete na wendo waku. Ndĩ mũndũ mwĩhia ndeithagia, ndigage kwĩhia nduĩke tawe, ndigage kwĩhia nduĩke tawe. Heaga irio cia ngoro-inĩ, icio nĩ njega na nĩ cia hinya, nawe ũndeithagie gũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra ciothe, nĩcio njega gũkĩra ciothe. Njĩkĩra hinya ngoro-inĩ, na ũndongorie mĩthenya yothe, ũnjikaragie hĩndĩ ciothe, menye na ngoro ndĩ hamwe nawe, menye na ngoro ndĩ hamwe nawe. Ndwaraga Jesũ thiĩ nawe, ũrĩa thiaga tũthiĩ nawe. Ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia, ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia. Jesũ nĩ ngwendete, nĩ njũĩ wĩ wakwa, ikeno cia mehia nĩ hutatĩire, nĩwe wongorire ũkĩhonokia. Ngũtũũra ngwendete tene na tene, ngoro nĩyũirwo nĩ wendo waku, tondũ we nĩwe wambire kũnyenda. Ũkĩndutĩra muoyo waku we mwene, ngũtũũra ngwendete tene na tene. Wekĩrirwo thũmbĩ ya mĩigua mũtwe, ũgĩcoka kwambwo mũtharaba-inĩ, ũtuĩke igongona rĩa mehia makwa. Ngũtũũra ngwendete tene na tene, hĩndĩ ya muoyo ũyũ na ũrĩa ũgoka.
gekirwo ningenaga mũno ngakũgoca na tondũ ciongũtũũra kwendete mũno nĩnguona na ngoro mũciĩ mũtheru o hamwe na thũmbĩ ĩrĩa gekirwo nĩngenaga mũno na ngakũgoca tondũ ciongũtũũra kwendete mũno kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩrwo andũ aganu wataniĩ mwene naĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ no thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri nayo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ ona korwo ndĩna mehia manene mũno ingĩthambio na thakame maninwo nĩyo naĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Thank you muno. Mainũka mwĩre andũ arĩa matarĩ maranjia gũka kanitha mũmera macoke kanitha. Na arĩa mareciria COVID ĩ kanitha ndĩrĩ kanitha. Ona ĩ mĩciĩ kũu maikarĩte ĩ kũrĩa mathiaga no gũkũ Ngai nĩ acukĩte na Ngai ĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩkĩo tũtũire na nĩ tũgũtũũra na tũtikũrwara. Na inyuĩ mũtuĩte itua rĩa gũka na mũgatua itua rĩa gũtungata kanitha ũkai mũtungate kanitha. Katiguo na Ngai nĩ atũhoneirie bũrũri na Ngai nĩ agũtũhoneria bũrũri na Ngai nĩ agũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai. Ngai aromũikaria, Ngai aromũrathima, Ngai aromũcokeria biacara cianyu, Ngai aromũhe mawĩra arĩa matarĩ na mawĩra, Ngai aroka kũmũnyamarũra arĩa manyamarĩkĩte, Ngai arotuĩka Ngai wanyu mahinda me mothe. Na inyuĩ mũrĩerĩgĩrĩra Ngai ũcio na mũmũtũũrĩre na mũmwende na mũmũtungatĩre. Nakĩo kĩrathimo kĩrĩa gĩkĩa Ngai mwene hinya wothe gĩa Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, kĩroikarania hamwe na inyuĩ, kĩrotũũrania hamwe na inyuĩ, kĩrotũũranaga hamwe na inyuĩ mũgĩthiĩ na mũgĩcoka rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Mumemtuma archdeacon wetu na salamu. What about hawa watoto wenu, because hawa ni wenu wa kutoka Moment of Christ, wamewabariki. So please call every Wednesday, every Tuesday, na najua kwamba Mungu atatubariki, atatupatia wimbo ya kumalizia ile climax kabisa, and then alafu sisi tuende tukiwa tumemalizia service.
wahambanati, oh wahambanati, oh wahambanati, siabonga sema wahambanati, wahambanati, oh wahambanati, oh wahambanati, siabonga sema wahambanati, wahambanati, oh wahambanati, oh wahambanati, siabonga Torana naidwe, oh torana naidwe, oh torana naidwe, newega Jesu, newega morogi wa Juda, newega Yesu, newega Jesu, newega morogi wa Juda, newega Jesu, newega. Shagai gora kenete meshiria makoa me matheru todo e wiki agereire Jehova Ngai gotire tawe gogosha